Mũtongoria wa bũrũri mheshimiwa Uhuru Kenyatta nĩ ararora mũno ũhoro wa health program ĩrĩa ĩretwo universal health coverage ya kũ make sure andũ othe nĩ marũthĩrĩrio maũndũ-inĩ ma matibabu. Rĩu maya moru ma mũrimũ tũkahĩta mbere tũkamenya okorwo wĩna cancer ĩkamenyekana tene ũkanjia gũthondekwo tene ĩtanatoria ĩtanathiĩ kũndũ guothe. Koguo andũ maikarage makĩroragwo. Kĩona nĩ tũkuoya bamĩrĩ 25 o sublocation o sublocation tũmarĩhĩre gũkũ mathioya twĩna sublocation 25 tũmarĩhĩre mbeca cia mwaka mũgima NHIF na nĩ tũrĩ marĩhagĩra o mwaka o mwaka nĩgetha makahotaga kuona huduma. Wambui mathĩna marĩa tũkoretwo tũkĩona andũ aitũ makĩgerera makĩria nĩ ũndũ wa mbiro cia mathibitarĩ na tũkĩona twĩna andũ aingĩ mũno matarehota na mahinyĩrĩrĩkĩte mũno, nĩ wega mũno tũmateithĩrĩrie tuone atĩ onao nĩ mahota kũgĩa na huduma. Andũ aingĩ marakuĩra mĩciĩ nĩ kwaga mbeca cia kũrĩha kandi, na rĩu nĩ tũkenete mũno nĩ ũndũ nĩ tũrarĩhĩrwo kandi nĩ thirikari ĩgereire kũrĩ Kĩmari witũ.